Gĩkundi kĩa Engineer Social Club hamwe na mũingĩ wa Kĩnangobu makoretwo na thitoo ya gũcokanĩrĩria mũcango wa ũteithio ngũrani kanitha-inĩ wa AIC taũni-inĩ ya Engineer nĩguo gũcokanĩrĩria ũteithio wa irio na indo ingĩ na iria rĩu cigũtwarĩrwo arĩa mahutirio nĩ mũtino wa maĩ mahiũ. Tũkoragwo group ya andũ around 60, no rĩu tũkĩmobilize andũ nginya well wishers nĩguo nĩ ũndũ wa kũhutio kũrĩa kwahutirio kũrĩa Maĩ Mahiũ. Ngai nĩ ateithĩtie na thikũ icio kũhe andũ acio ũmĩrĩru arĩa malosete their loved ones na ana arĩa matigĩtwo mahe hinya, na nĩkĩo tũrarũgama nao nĩguo mahote gũcoka mũtũrĩre wao ũrĩa wagĩrĩire. Gwĩciria nĩ mũkuona indo iria tũhotete kũ collect nĩ ngari ĩmwe, na nĩyo rĩu tũrenda gwĩcokanĩrĩria nĩguo tũcitware Maĩ Mahiũ, nĩguo ciathiĩ collection center cicoke ineanwo kũrĩ wathiri wacio. Arĩa marĩ na hinya nĩ mathingatĩtwo gũkorwo makĩgayana na arĩa matũngĩtio hathara nĩ mũiyũro wa mbura nene na ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura, kuona namba nene ya Kenya matigĩtwo marĩ ahoi. Andũ arĩa mokĩte gũkũ nĩ marehete nguo nyingĩ biũ, nĩ marehete mũtu, nĩ marehete iria, nĩ marehete indo cia nyũmba, utensils, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho. Kamĩtĩ iria ciĩ kũu nĩ tũgũthiĩ tũcinengere indo ici, o ta ũguo mũrona hena nginya waru, hena mboga, indo imwe no ithũke, na koguo mathiĩ kũu twamanengera nĩo mekũmenya ũrĩa megũthiĩ na mbere gũcibanga na gũciheana. Njogu na ngari ta ĩno no kũheo tũhetwo ithuĩ twĩkĩre maguta, na nĩ tũracokia ngatho. Andũ a Engineer, Ngai aromũrathima. Oroho maugĩte matikũima mweke andũ a wendi mwega arĩa marĩ na ũhoti wa kũheana ũteithio wao thitoo-inĩ ĩrĩa ĩrĩ kanitha-inĩ wa AIC mwena wa Engineer. Thengia gũkorwo nĩ tũrateithia andũ a Maĩ Mahiũ, ona kũngĩkorwo kwĩna andũ angĩ mangĩkorwo hihi gatagatĩ-inĩ gaitũ magĩte gĩa kũrĩa kana gĩa kwĩhumba, no tũroria andũ aitũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mũriganĩtie nao, no wega kũrĩanĩra hamwe nao, kũmahe ũteithio, ona ningĩ kũmahoera, nĩgetha tuone atĩ mũndũ wothe nĩ atuĩka mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, nĩgetha tũteithanie ihinda rĩrĩ thutha. Mbura ĩno nĩ twĩtĩkĩtie nĩ gũcoka ĩcoke na thutha, na nĩ tũĩ Ngai nĩ egũtũrathima. Ndĩ ta treasurer nĩ makoretwo makĩndũmĩra na tũkahota gũcokanĩrĩria na tũkagũra indo ta mĩtu, maria iria ciothe cierekeire gũthiĩ Maĩ Mahiũ. Ona andũ a engineer wa 50, wa 100, wa merĩ nĩ marĩkĩtie kũndũmĩra. Niĩ ingiuga harĩa kĩndũ kiumĩte, Ngai athiĩ na mbere na kũmongerera na mathiĩ na mbere na wĩrutĩri ũcio na ũiguano wa andũ a engineer. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.